kuria Kiamba twamba twahoya kuria kanitha wa ACK ari Karuri twashoka twathi twahoya kwa Reverend Grace kuria twa pillars of worship kuona tugatiri me kwigagirwo moko ku twashoka twakere na jeshi ku negenu ndaigwa marajira no kariri ucio niwe muoye na Kiama no Jubilee na kiwadake na muno tarekaide muria terere tutigugitenderia icio cia Kiamba muno tondu kire waku nigetha ndigakirwo ndina conflict of interest inyu mwarora ri murona gugithia atia tondu inyu mukoretwo ku mugika campaign gacuri andu Kiamba ri toni ndaturaga na uno miaka ndaturaga ku miaka ya kuma 1993 nginya 1990 ndikadio ku miaka 5 ni andu abata na ni andu matendagĩrio guoya na magenderia matiguraga na ni andu matuaga matua mao na ndamathikĩrĩria ri no mende maheo mweke methurire mundu ũrĩa makwenda matagũtindĩkĩrĩrio tondu ni ukuririkana muthenya ũrĩa mheshimiwa murata wa bara nwekaga muno kũrutana mheshimiwa by the way mheshimiwa twĩndugu na twĩtĩo tondu msimamo tanie ono kwa msimamo wake na wako ni tofauti niwe msimamo na gutire kindu kiega ta msimamo gutire kindu kiurutano na meta gomegaru mugaru ni andu araugo utuko taribu yo msimamo na ndimwendete na riu nweka ega ti uri urajitete nake ha ukajitira mheshimiwa muthure ni andu mundu ina msimamo ta uri mheshimiwa marari kuria gaciye weekend yengiri mokite megerete nguo ndune mena mundu ita gukimunya akienderia andu akuguoya akimera ati maguthura mundu wa Jubilee ni akoya mbeca cia watu tondu andu Kiamba matikuraga guoya na matikida kwenderio guoya no mende maheo mweke mathure mundu mawikate makwenda tondu bunge no turathiri twatigaria mwaka umwe andu marenda mundu wa kumatetera na wa kumarĩrĩria na ndathikĩrĩria ri ndikwenda kuga ni uyu kaheo kura kana ni ukaheo tondu ni ndina kura ya Kiamba ni ni mwana kesho ndirahoera kura na ndakuhoya yaku tondu ni njo nikuikageria ndiramuhoera kura gacuri tondu riri ni ndi arata ingi muno miakera ndikarire Kiamba ni ndarutire wira muingi muno wa security mugunda kawaida ni ndagaire gatono ni ndagaire mugumo ni ndagaire Kiamba kawaida ni ndigitio na andu aingi na ndi arata akwa na ni cikura ndiracaria ni ona ndire ici irahoyo cia hu ni ndiraingira andu aria njui mundu njui ngauga caria ikamwana gakagacingo matha kamwana gaka kandigwo kamwana kanini kena kioneki kena meciria mukahe mweke tondu turauga atire gacuri to nginya gutwike mundu ume muci uikaine na nyumba nene ikumo igweta kaida ni gakinyite andu mahe mweke mundu ono to ikaine marore niki gatagati ka matu make aiko mundu cia na hakiri na kioneki ri ayo mweke mheshimiwa Ngũnjiri we urona gugithia atia ni ndathikiriria andu Kiamba manjirie njiguire makiuma matenda gutwika test tube matenda gutwika andu agwikaga mageranio namo na ndamorie niki giatuma muige uguo manjirire matie maigwa kundu kwina mubunge wa UDA na matigutwika mbere na manjira ni maramaka muno ni andu aria marauka kwendia mujumbe wa UDA ni andu a Jubilee na makoiga andu aya me Jubilee mararia Jubilee marehumba Jubilee mahetwo riri ni Jubilee no moka Kiamba magatura tucagure mundu wa Kiama kingi koguo makona ta marahenererio na makanjira ucio ndinyo mamaki muno ni undu riu warora andu aria ingi kinyamu heshimiwa murata kwa Rigathi no wa Jubilee ndari uma Kiama na makoria riu ri turakorwo ni andu a Kiama kia Jubilee mubunge uria turari nake uria retirwo ari wa Jubilee thirikari iria iho tha ici ni ya Jubilee mutongoria wa bururi ni wa Jubilee no andu aya maroka ri na ona kuria muimete kwao kinya mutongoria wao mubunge wake no wa Jubilee no maroka magatwira ithu tucagure mundu wa Kiama kingi Kiama turaitwo na mubunge riu athie kuria bunge ari wa mbere mubunge wa UDA ethagia andu aria angicira na wa Kiama giake akaga gwetwo PG no athire ari wiki ni undu wangi no nginya magiuke PG ya Jubilee besha ciaja kurutwo Kiama mheshimiwa Rigathi ona umuthi ni njui no mwisho wa mweri ni atumaga besha Kiama kia Jubilee uyu aritumaga ari wiki makona kaundu kau gatira makenio na hanini ngaigwa makiuga mangienda kurikia tamu ino na thirikari ya Jubilee marikia ri twathi hare githurano-ini gia 2022 undu ro mathire magicagura thirikari ya Jubilee mautewira nayo miaka 5 mwathani akiuga uri ugire akiheria koinangiani na miaka 4 makoiga ithu twenda kurikia na thirikari ya Jubilee twikia na thirikari ya Jubilee kiukigini utwaci riu ri undu ria wa fata muno ni ati andu a Kiamba
ni moyo gwikia kura ndakuhoya kura yaku nani ni sisemi kitu ndu dukoragwo haha hingo ciothe Rashid Abdalla ugaga sisemi kitu riure andu akiamba ni andu ogi muno na ni moyo gwikia kura ni makamwira mweri 15 mweri wa Julai gide tiguo riure ndaigo wahutia cia Jubilee mheshimiwa Gojiri ndaririkana deputy president arari kure mwana wa Naikuru na kure West Pokot muthenya ungi na arauga kaundu kegie kiama kiu kia Jubilee tagure araugire kwa sababu wamekwama na hiyo chama yote. Sasa tunasikia wanataka kuunganisha ati ODM na Jubilee. Sasa nyinyi niwaulize jameni, historia ya Kenya hii sijui itafanywa namna gani, kwa sababu wanafikiria wakiunganisha hizo chama ati sisi mahasla tutakosa chama ya kutupeleka mbele. Sisi tutakuwa na chama ya kitaifa ambayo Wakenya wote watatoshea. UDA kazi ni kazi. Hebu nione wala wanasema tuko pamoja UDA. Wapi alama ya UDA dunia hiyo? Sawa sawa. Rashokagia miario iraumite kwe Secretary General wake makia Jubilee ugwetwo Raphael Tuju na Secretary General wake makia ODM wetagwo Edwin Sifuna. There's been something going on between Jubilee and ODM, courtesy of the party leader of ODM and the party leader of Jubilee Party since 2018 after the handshake. What we are now doing is to be able to formalize the relationship between ODM and Jubilee in a more formal way so that then we can work together. We now have the tacit go-ahead by our principals to now engage formally as officials of both parties and as organs of the two parties. To now take what we see as a natural next step in the relationship that has existed between the two political parties since our two principals shook hands in 2018. We hope that the talks will produce the fruits that we have hoped for and that we will not fail in this task as the leadership of the two parties. Njiri na mheshimiwa Rigathi wale haha tameli iganona actually na mwaka ucio urathirire na ngiguo kinegena muno horo wigi kiama kia Jubilee nikigia kunegenagia na murugamo no cenjetie atirire gacuri twari o haha nawe no koni ukuridikana ngikwira kiama kia Jubilee ni giguthira na ngikwira kiama kiu ni giatwikire kiama kia dictatorship ya kuhura andu na kunyarira andu na kuruma andu na kwihura githuri na ngikwira kiama kiu gutire kundu kirithi wa mbere nyambe cire mheshimiwa Ngojiri nie ndaruthaga ciringi 10,000 ndatinirie nduthaga mana matano magari giri kenda na matano ngaria ni tondu riri kiama giki giticemanagia gutire PG gutire National Executive Council gutire National Governing Council gutire Annual Delegates Conference ogani yake amerecemanagia no ya kuingata andu kiama riu mbeca iria twarutaga ri nicio heagwo andu allowance cia mongete kuingata na kiama ngiuria nie no rute mbeca ciakwa ciheagwo andu aria maroka kuingata andu kiama nie ngitinia heanaga ciringi 500 jire mheshimiwa Ngojiri tuli Jubilee technically no ngoro cizo cire ku twathire tene tutikoro ku ni nyumugoro kuo kira twekite no guikara ku tondu tutirenda andu itu mathie githurano tondu mena mathina maingi muno kumera mathie githurano na kwina covid mena mathina mena atia ithuĩ ni twaumire Jubilee tene tukoragwo ku tu uguo technically no ngoro cizo cire ku na ngwire andu aingi gacuri matire ku tariu mundu ucio gwetu tunjuraria hauri arauga ati ni maraugire ni makunyitana na ODM gutire ogani yake amere yetu kwariria rito icio gutire handu kuri kwa hitukio ni kiama ati rito icio ni kuiguithanario members a Jubilee matire merwo moka majitana na ODM gacuri andu aria tu supportaga twari a Jubilee ri aria ngoro citu jari Jubilee ri tuge supporta Uhuru wa Kenyatta na William Ruto ni andu aria tufari aria ingi na andu a Mount Kenya ndeto cia ODM andu matingienda age ngwire angikorwo Ngojiri ni makwenda guthie ODM kwa Raila wa Odinga na Tuju na Murathe na Uhuru president witu ri me free gwika uguo na gutire mundu ungimagiria tondu ni democracy mundu athie kuria kwenda
na bururi witu ina democracy no na ithuĩ tũroria president na andũ akeri magĩthiĩ kwa Raila na kwa ODM ri na ithuĩ mareke tũthiĩ kũrĩa tũkwenda thikĩrĩria matige gũtũnyarira matige gũtũhũra matige gũtugĩrĩria o mathiĩ kwa Raila na ithuĩ tũthiĩ kwa Ruto o mũndũ eke ũrĩa gwĩkata akwenda no reke ngwĩre Gachuri Jubilee nĩ gũthire rathira no guo ngũnjire gwate andũ ake Abama mũrire marenda gũikara Jubilee ndiũ nĩ arikuba mwĩrire to tũkĩrĩ kũu na no tũrakĩigũra kũiana andũ marauga atĩrĩrĩ Gachuri marauga ngi na ndĩrĩ hakiri ngi ĩtwa kiri tũnini mũno tũkombĩtwo na binadamu ngi yumaga ithandũkũ thutha rĩna kĩimba ekariuma thutha no ngi tatwakiri twayo tũnini rĩ ithandũkũ rĩa kinyo harĩa rĩgĩthiĩ gũikũrũkio irima rĩ yona tĩri nĩ ũgũikĩrio ĩthikarerio hamwe na ithandũkũ rĩgekata ĩkomboka ũguo nĩguo andũ mekĩte Jubilee gũtirĩ andũ marĩthiĩ kwa Raila okorwo president nĩguo atuĩte itua nĩ akwenda gũthiĩ kwa ODM na mheshimiwa Ngũnjiri na Tuju na Murathe na Aturi na Kamanda nĩ twamendera wega mathiĩ na thayũ mathiĩ kahora na ithuĩ rĩ matige gũtugĩrĩria matige gũtũnyarira matige gũtũingĩrĩra na ithuĩ mareke tũthiĩ UDA kwa Ruto mheshimiwa Ngũnjiri kiama kĩrĩ kuo kiama gĩkuo mũno na ũngĩenda kũmenya gĩkuo angĩkorwo gĩtirĩ kuo ona Rigathi ndagĩrĩ kuo technically nĩ angiumĩte the fact that nĩ maremetwo nĩ kuma the fact that nĩ maremetwo nĩ gwĩrutithania nakĩo mũndũ athiĩ UDA ũrĩa Raila ekire 1997 arutige kuga atĩ tũtingĩka gĩthurano nĩ ũndũ wa covid na kĩ angĩkorwo wĩna msimamo na wewe wĩtĩkĩtie kĩama kĩrĩa ũrĩ nĩ gũkua kĩrakua na nĩ wenda gũthiĩ kĩama kĩngĩ nĩ ũngĩnjũria wagĩrĩirwo nĩ kuma ũthiĩ wanjie kwendia kĩama kĩu kĩngĩ nĩ heka dishonesty gokaga ũngĩtuĩka ũrarugama ngoretwo ndĩ wa kanitha wa Idi no ndarugama ndĩra andũ Idi nĩ njũru ingĩra kanitha wa Akurino na bado ndĩ Idi na no ndatũma tũbeco na kũnĩ 500 gũkũ hena hau nĩ gũkua andũ rakua andũ matarĩ ũgĩ na nĩ ndaigua andũ akĩamba na andũ a Kenya andũ a Kenya nĩ ũgĩ mũno na haha niho kĩhoto kĩrĩ kĩndũ kĩmwe kwenda ũmenye Gachuri nĩ atĩ 2012 niĩ nĩ ndaregire fiu gũ support mwena wa Jubilee ndaregire nĩkĩ nĩ ũndũ niĩ ndionete ũrĩa ndĩngĩhota kũruta wĩra na Ruto kĩama kĩa URP fiu na ngirega fiu na ngirega guthi mwena ũrĩa mũtongoria ũyũ wa bũrũri arĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ 10 years later tukinyĩte handũ atĩ no tũikare thĩ tũrĩa atongoria arĩa Nyĩrĩ gũcira mũndũ mweri mwena wa Ruto fiu na ni bado ngeregaga guthi mwena wake no atĩ twakinyire hau in 2012 ũtĩ mũndũ wetĩkagia atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra Mũgĩkũyũ kũrũmĩrĩra Ruto 10 years later kĩndũ ta 30% a Mount Kenya rĩu marauga nĩ andũ a Hustler Nation nĩ andũ a UDA and I'm actually being very generous given 30% harĩa kĩhoto kĩrĩ nĩ atĩ tũgĩkinya 2022 kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩaria ũhoro wa wĩra ũrĩa kĩrutĩte mĩaka 10 nĩ kĩama kĩa Jubilee bara yakĩtwo bũrũri ũyũ thitima ciĩkĩrĩtwo title deed heanĩtwo maĩ mana connectwo kĩndũ gĩothe gĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkĩte no tũkorirwo tũrĩ andũ akĩgu mũno ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa Jubilee gwĩtĩkĩra gĩkue gũtirĩ kĩama kĩa nakua mũtongoria wa kĩama kĩu agĩathana it would be very foolish twakwete first and foremost twaheo milioni hakuhĩ 400 o mwaka nĩ political parties fund because of the membership because of the work we did in 2017 na nĩmwe nyonaga ngeuria atĩrĩ ũngiuma kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩama kĩrĩa kĩraruta wĩra kũrĩa ũngĩheo kĩndũ gĩa kũruta wĩra ũcoke ũtuĩke nĩ woima ũthiĩ ũgathondeke kĩama na hau gĩtarĩ kĩramenyekana kana nĩ gĩgũtũra kana gĩtigũtũra ũkĩenda atĩa he mũthuri karĩri mũthenya ũngĩ twarĩ nake kanitha arugamire akiuga nyũmba yaku ĩngĩingĩra mbea ndago ũguo nĩkĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkoretwo na maũndũ mamwe matarathiĩ wega there's no doubt about it but mũndũ ndacinaga nyũmba aingĩraga nyũmba ĩyo akaingata mbea icio ciĩkuo noguo nĩ gũthiĩ tũreka niĩ ta Ngũnjiri wa Mbũgũ ndĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ na mbunge angĩ twĩ nao ndatũrĩ aingĩ tũdecidete tũkoretwo tũkirĩte tũgatigĩra kĩama gĩtongorio nĩ andũ tofauti na gũtirĩ mũndũ ndĩrorota by the way haha no angĩkorwo he handũ andũ a Kenya matakenetio nĩ Jubilee ithuĩ tũgũikara thĩ tũcire ta rĩu for example nĩ ndaiguire ũhoro ũcio wa Manja na ndoririe
ngiuria maje no muruga ni twathondeka maja ni hamwashirire kirwasha gujuria tureka ithu ta technical team na ni kurekarirwo thi ni National Management Committee nderagwo ni mheshimiwa Kutunyi ni watu ikire deputy secretary general mundu wetwo Caleb Kositani yale mone wira ndirerwo aigatwo kana re mone wira ni kule mwalimu ni wira ni undu wari agiko weki amaine ndo utakuta wira wathi kiama kingi ni kuigatwo riuri Kutunyi aje ni maikari thi na mashira horo ucio na mari kanira ithwe twi thirikari ni no na twenda guthondeka wengi ta kiama kia Jubilee in 2012 ni tuonirio actually kuma 2002 itonirio bũrũri ũyũ nĩgetha ũthiĩ na mbere no nginya mũthondeke coalition right so in 2000 nĩgetha thirikari ĩno ingire miaka ĩno ĩrathiĩ kũnina miaka 10 yari thirikari mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩ na kĩama gĩtagwo URP na mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta arĩ na kĩama gĩtagwo TNA magĩikara thĩ magĩcira makĩrĩkanĩra magĩkũgaya na thirikari makĩoya thirikari rĩu tũgĩthiĩ 2022 ithuĩ ta Jubilee tũikara thĩ na ciama ciothe by the way twata gwĩkara thĩ na kinya UDA no acugũce tukamahe gacunjĩ kanini nĩ ũndũ matirĩ maronekana ka mena ratiri twikare thĩ na ciama ciothe twikara thĩ na ODM twikare thĩ na Wiper twikare thĩ na KANU twikare thĩ na Ford Kenya because our intention as a party ni kuneneha na gukorwo thirikari nĩ ĩngĩũka na gukorwo tũgĩtongoria thirikari ĩngĩroka na tugakorwo na scorecard ithuĩ ta Jubilee gutirĩ mũndũ ũngĩ ũkahota ta rĩu UDA matingĩrũgama maugĩre he bara makĩte gũkũ gutirĩ bara manaka ithuĩ tukahota kũrũgama tukahota gũka Kĩamba tuge bara ĩno ithuĩ tũrekĩrire maema ithuĩ tũrekĩrire twĩkũrũke Nyeri tuge nduka rĩnjio mũno ithiĩte kinya Marũa ikambate gathi na Nyuki ithuĩ tũrakire ũthiĩ wagio nyũmba iria ciakĩtwo certificate title deed cianĩtwo ithuĩ nĩ ithuĩ twakorwo tukiuga ũguo UDA makoigaga mageka na nĩ wĩiguaga ũrĩa mwĩragwo ũhoro wa mbarĩ ya Ngeka ithuĩ twakorwo tukiuga twĩkĩte na tũngĩcoka thirikari-inĩ rĩ no twĩke rĩu rĩ horera oro ũguo mũndũ ũngĩ ũranjĩra nake no mũhaka eke kaũndũ nĩ Karo wa nyina wa Mbĩci arauga tombe tũikĩrie hanini tũhingũre ndũnyũ tũcoke oro haha twacoka njũrie Mheshimiwa Rigathi kĩũria ndĩrona kĩũrio haha atĩrĩrĩ athũngũ maugaga ũhoro wa having your cake and eating it uronekana wena ihoro muno. I love you so much. Kamugoza gutire thiri etaumbukaga wewe ndio wewe unaona mwana kali wako